Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 12 kia mwaka B wa kanitha. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Job 38 kamuhari kemwe kanyanya nginya ga 11. Thutha ucio Mwathani arĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio agĩcokeria Ayubu atĩrĩ: "Nũ wekĩrire iria mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩatathũkire kuma nda ya thĩ? Nĩ niĩ ndarĩhumbĩire na matu na ngĩrĩrigicĩria na kĩbii gĩtumanu. Nĩ niĩ ndarĩkĩrĩire mĩhaka na ngĩrĩtumĩra mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria. No niĩ ndarĩrire atĩ ũrĩkinyaga haha na ndũrĩkĩraga. Ndiho ciaku cia hinya irĩrũgamagĩra haha." Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 107 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: "Nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania make. Nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania make. Andũ arĩa maikũrũkaga magathiĩ na iria me thĩinĩ wa merikebu, arĩa mathiaga wonjoria kũu maaĩ-inĩ maingĩ, acio nĩ monaga mawĩko ma Mwathani. Maũndũ make me magegania magakĩmeonera me maaĩ-inĩ macio mariku." Icokia: "Nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania make. Amu rĩrĩa oiga rũhuho nĩ rwarahũkaga, rũrĩa rwa kĩhuhũkanio, naruo rũkaiyũkĩrĩra makũmbĩ ma maaĩ macio ma iria, andũ makoywo na igũrũ o nginya matu-inĩ, ningĩ magacoka na thĩ o mũriko-inĩ, ngoro ciao igakĩregera nĩ ũũru ũrĩa marona." Icokia: "Nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania make. Magagĩkaĩra Mwathani tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akamaruta mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Atũmaga kĩhuhũkanio gĩcoke kũhorera, makũmbĩ macio moima kuo magagĩkira ngiria." Icokia: "Nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania make. Nao magakena nĩ ũndũ rĩu mo nĩ mahorerete, agakĩmakinyia rĩingĩrĩro-inĩ o rĩrĩa merirĩirie makinye. O ta nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ." Icokia: "Nĩ macokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma magegania make." Gĩthomo kĩa 2 gĩkuma Korintho wa 2 5:14 nginya 17. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Korintho. Ariũ a Ithe witũ, wendani ũrĩa Kristo atwendete naguo nĩguo ũtũhatagĩrĩria, nĩ ũndũ tuonaga atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuire ithenya rĩa andũ othe, na tondũ ũcio gũkua nĩ magĩkuire othe. Ningĩ atĩrĩ, akuire ithenya rĩa andũ othe, nĩgetha arĩa matũũraga muoyo matigacoke gũtũũra nĩ ũndũ wa bata wao ene, no matũũre nĩ ũndũ wa bata wa ũcio wakuire ithenya rĩao agĩcoka akĩriũka. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuma rĩu tũticoka gũtarania ũhoro wa mũndũ na njĩra ya ũmwĩrĩ, ona gwagĩtuĩka kwĩ hingo twataranagia ũhoro wa Kristo na njĩra ya ũmwĩrĩ-rĩ, rĩu tũtigĩte gũtarania ũhoro wake na njĩra ĩyo. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo-rĩ, nĩ agarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa ma tene nĩ mathirĩte, nĩ atĩrĩ, nĩ matuĩkĩte mangĩ merũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Aleluya, aleluya. We Jerusalem, kumia Ngai waku ũrĩa ũtũmaga mũgambo wake guo mwene gũkũ thĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:35 nginya 41. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya o ũcio, Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, "Nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ." Magĩgĩtiga kĩrĩndĩ, makĩingĩra gatarũ-inĩ harĩa Yesu aikarĩte thĩ,
nĩguo maringe iria hamwe. Nĩ kwarĩ tũtarũ tũngĩ matwaranire natuo. Na rĩrĩ, kũu iria-inĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene mũno, o kinya makũmbĩ ma maĩ makĩambĩrĩria kũhũra gatarũ, nako gakĩenda kũũrĩra maĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo, Yesu arĩ thutha biũ, akomete na agetirania na kamuto. Nao arutwo ake makĩmũũkĩria makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, kaĩ we ũtaramaka tũgĩthira? Nake Yesu agĩũkĩra, agĩkũũma rũhuho na akĩĩra iria rĩhorere. Naruo rũhuho rũgĩtiga kũhurutana, gũkĩhorera biũ. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩũria arutwo ake atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Ona rĩu mũtirĩ mũretĩkia? Nao magĩtigĩra mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ iramwathĩkĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai, na ikoragwo rungu rwa wathani wake, na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩtiria hinya wa Ngai na kiugo gĩake kĩa ũhoti. Na tondũ rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai nĩtũcemanagia na maũndũ maingĩ, mega na moru, twagĩrĩirwo nĩ kwĩhokaga Mwathani hĩndĩ ciothe, na makĩria hĩndĩ ya magerio ma mũtũrĩre, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ hinya igũrũ rĩa maũndũ marĩa matũgũmagĩra. Tũngĩmwĩta nĩ aiguaga mũkayo witũ, akahoreria ihuhũkanio iria itwĩkĩraga guoya, ona kana agatũhe hinya wa kũũmĩrĩria mathĩna. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Nĩatuonirie ũhotani mũnene kũgerera kũrĩ Yesu Kristo, ũrĩa wakuire na akĩriũka, nĩguo tũtikanathire, no tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Kwoguo, maũndũ mangĩritũha, ndũkae gũikia moko, ĩta Mwathani, nĩ aiguaga mahoya na agacokia kũringana na wendi wake, ũrĩa ũtũrehagĩra kĩguni. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.